Kaunti ya Naikuru nĩ ũmũrie kĩũhĩtũkĩra namba itũ SMS 22480. Ndĩrenda tũrore bũrũri gũikaire atĩa, Naikuru gũikaire atĩa, mũihũro ũyũ ũtũtindĩkĩte nginya ha. Mheshimiwa Senator Tabitha Karanja Kiroce, geithĩka, karibu Ndageithĩka. sana Inoro TV. Ndageithĩka. Nĩguo. Na asante sana. Karibu sana. Ũrĩa kuona thayũ? Ndĩkuona thayũ. Naikuru kũhana atĩa? Naikuru no kwega, to mũgĩkũ akiuga no kwega. No tuga no mathĩna marĩa ũrakĩonire, tũramagĩire marĩa ma maĩ mahiũ, tondũ I think is one of the biggest kĩrĩa strategy tũkoretwo twĩ nayo, tũngĩtua kuga. Nĩ ndonire President William Ruto na atongoria angĩ mamũcerera, ona Deputy President Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, na magĩũka nginya Maĩ Mahiũ. Na pole sana kũrĩ andũ a Maĩ Mahiũ arĩa mahutĩtio nĩ ũhoro ũyũ. Nĩ marĩkũ hihi mwacirire na atongoria acio? Nĩ marĩkũ mwaiguithanĩirie makoniĩ gũteithia andũ a Maĩ Mahiũ? Ona ni ndĩrenda kuoya kamweke gaka kwanza nyambe njĩre andũ a Maĩ Mahiũ pole sana. Nĩ njũĩ nĩ thiĩte, nĩ ndathire hĩndĩ ĩyo president okĩte, kwarĩ Tuesday, na nĩ ndĩracokire ndĩracoka kuo mũthenya wa nĩ mũthenya wa kĩ wa Aramithi. Aramithi, Thursday. Thursday. Na ngĩthiĩ kũu ũndũ na ndiarĩ na kamera, ngĩenda kũigua ũrĩa andũ marauga, ngĩthiĩ door to door, tũtutu, tondũ ndarĩ kũrĩa andũ me tũtutu-inĩ ũguo, na ngĩkĩ all the information. No rĩu kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩte nĩ atĩ president nĩ agĩũkire na deputy president nĩ okire, na nĩ mapromisire atĩ, tondũ I was there, na president nĩ apromisire atĩ andũ acio nĩ mekũteithĩrĩrio nĩ thirikari na matuĩke allocated, tondũ nĩ andũ marathambirie indo ciao ciothe, nĩ andũ mathiĩte through a trauma nene mũno, koguo na nĩ maraneed a lot of counseling, tondũ mararusire families na nĩ mararusire indo ciao ciothe, gũtirĩ kĩndũ menakĩo, nginya nguo cia gwĩkĩra, nothing. Rĩu nginya nguo ĩrĩa yarĩ mwĩrĩ, maĩ nĩ marutaga mũndũ nguo. Koguo indo ciothe rĩu nĩ kũheo maraheo, no president nĩ apromise akiuga they will settle. Nĩ aramenya nginya ciana ici ciagĩrĩirwo gũcoka cukuru, na nĩ oĩ andũ ciana ici itirĩ nginya na mbeca, koguo maũndũ mothe nĩ megwĩkĩrwo. Na rĩu niĩ ta senator nĩ oversight na kũ-ensure atĩ maũndũ macio mothe nĩ mekwo ũrĩa magĩrĩire. Rĩrĩ wathiĩ door to door, mũciĩ kwa mũciĩ, mũndũ kwa mũndũ, nĩkĩ gĩa kũhutiria mũno mũthenya ũcio wa Thursday, mũthenya ũcio wa Ona nĩ Saturday? Tuge ti mũndũ kwa mũndũ kwa mũndũ, tondũ kuona makĩrĩ mũndũ. me campaign. Me campaign. Rĩu ũgakora mũthia ũ me down, down, down. Rĩu koguo ndathire ngakĩthiĩ ngakĩrũgama ngaikarĩra gĩtĩ ngathiũrũrũka ũrĩa othe. Kĩrĩa kĩahutirie nĩ atĩ nĩ mathiĩte through trauma. Ũrakora mũndũ agakwĩra, "Niĩ lucĩte andũ akwa anana." Ũgakorwo ũngĩ akiuga, "Niĩ ndĩ haha tondũ ndirĩ ndĩrona mwana wakwa, thĩna wakwa nĩ atĩ ndirĩ ndĩrona mwana wakwa." Ũngĩ nake nĩ areyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndakorire merĩtwo atĩ ona rĩu nĩ kũragĩthire ũguo, arĩa makomborete nyũmba magaseparatwo na arĩa marĩ ene nyũmba, no nĩ igua othe they are mourning, kana we warĩ komborete kana ndwakomborete, indo ciaku ciothe no ciathire, andũ aku no makuĩte, koguo mũranindi gũtiritwo kĩndũ kĩmwe inyuothe. Koguo acio makomborete nyũmba manjũragia atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ twathiĩ twaheo mbeca cia mĩeri 2 twakombora rĩ, na nĩtũkũhe irio cia mĩeri 2 rĩ, ũrĩa president araugire nĩ tũgũteithio gũcokio back normally, ithuĩ tũrakĩrĩ andũ a biacara, tũkũheo mbeca cia gũgĩthiĩ na mbere na biacara, ciana citũ nĩ igũgĩteithio gũcoka cukuru na kĩ. Koguo thĩna wa andũ acio, especially arĩa maugĩte atĩ makomborete nyũmba, nĩguo warĩ wamagiaga mũno. No trauma ĩrĩa nene nĩ atĩ ĩyo nĩ strategy na ĩtagwo no nĩ kĩndũ gĩa gũkora, rĩu nĩ gĩ trauma. Koguo nĩ mekwenda matreatwo wega, the counseling ĩthiĩ na mbere mũno, especially othe othe nĩ tuge makomborete kana matakomborete. Kuma hau rĩ, mareciria ũhoro wa future ciao, ũrĩa megũikara, tondũ matikĩrĩ kĩndũ, nĩ kwanjia maranjia fresh, mena ciana, mena maũndũ mahitaji maingĩ, na no mekwĩna mathĩna already, ona mũndũ ũtarĩ affected ena thĩna. Rĩu koguo affect ũgatuĩka thĩna waku nĩ Nĩguo. Thank you, Senator Kiroce. Mĩhang'o ya gwetha Arĩa makunĩkirwo nĩ ndoro ĩratwarithio na mbere? At least rĩu kwĩna professionals nĩ marokire, tondũ KDF me kũu, kwĩna Red Cross ĩ kũu, na nginya kwĩna mandagĩtarĩ na nurses ci kũu, na nginya health workers. Koguo tũra hope andũ acio nĩ mekuonekana, tondũ nĩ ũkuona kĩeha kĩa andũ aingĩ nĩ matikagĩa mĩĩrĩ ya andũ ao. Yes. Ndakũria ũguo tondũ ndĩronete handũ makĩhukũria na moko, ngarigwo kaĩ thirikari ĩtaramahe ũteithio wa andũ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio. Maino rĩrĩa KDF rĩu ĩrokire, rĩu nĩ tũronire at least nĩ gũkwagĩra, tondũ acio at least rĩu nĩ professionals na nĩ mũkĩ kũruta wĩra ũcio. No mbere ĩyo nĩ tuge nĩ ma gũtirarĩ kwega, tondũ gũtirarĩ na those professionals marakĩruta wĩra ũcio. Thirikari ya kaunti ĩyo ĩreka atĩa? Thirikari ya kaunti, ũririkane ĩna kĩgĩna ĩhetwo. Nĩ njũĩ budget, thĩinĩ wa budget itũ nĩ kwacetetwo mirioni 305, na rĩu ĩno ya ĩno ningĩ tũrongererwo that disaster fund, tũrongererwo 300, koguo twĩna 600 ma 605 million Kenya shillings. Koguo nĩ magire gũkorwo makĩonekana atĩ onao nĩ marasupport andũ ao, to kwĩ national government, no andũ aya nĩ a county. Rĩu mbeca icio nĩ ciganĩte gũcetwo andũ acio. Ta rĩu family ici ciarĩtwo cia gũkombora nyũmba nĩ kĩndũ 46, nacio icio ingĩ nĩ kĩndũ 76. Koguo gũcetwo andũ acio igana, onakorwo nĩ 150, as a county government twĩna capacity ya gwĩka ũguo. Koguo mbeca icio nĩ kwenda cionekane na cionekane atĩ they are effective, na gũteithĩrĩria andũ acio mathiĩ monete mĩtino ĩyo Monete mĩtino ya ĩyo. floods, yes. Wĩ ta senator wa kaunti ĩno ya Naikuru, we hihi nĩ mĩbango ĩrĩkũ ũkorwo nayo, kana nĩ ideas irĩkũ wĩ nacio cia mbeca icio ibatiĩ ihũthĩke atĩa, nĩgetha kuona atĩ andũ aya nĩ mateithĩka biũ? Tondũ Ũrona nĩwe wori ũngiuga ihũthĩke na atĩa na atĩa? Ingiuga andũ ta kwanza niĩ ũrĩa ingĩraugire nĩ atĩ nginya strategy ya maĩ mahiũ nĩ yagĩrĩirwo gwĩtwo ta national disaster, nĩguo kũngĩhote kuona funds, more funds, nĩguo andũ acio macetwo na andũ acio makorwo atĩ matigũthiĩ na mbere na trauma. Nona rĩu mbere na trauma icio marathire through. Koguo niĩ ingiuga county government kĩgĩna kĩrĩa aigĩte harĩa, tondũ nĩ agĩa na mukasa ũrĩa mũnene thĩinĩ wa tũkĩ wa Kenya, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo atĩ agĩteithĩrĩria andũ acio ũrĩa kwagĩrĩire, na mbeca icio cionekane kwĩna wĩra iraruta. Then andũ arĩa maigĩtwo a kũrora mĩtino ĩyo, nĩ tondũ kũringana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ, ũmenye no tũngĩgĩa na mĩtino ĩrĩkũ ĩyo no ĩgũka, mamenyeke kana andũ acio nĩ qualified, arĩa marahereherwo ũhoro ũcio nĩ meteorological department, kana nĩ mena capacity ya ku understand the risk yana public. Nĩ kuga tondũ nĩ kuigua ũhoro ũcio wa maĩ macio, nĩ marauga andũ nĩ maugĩte kũu nĩ kĩndũ kĩngĩa preventirwo. One. Rĩu kũria atĩrĩrĩ, andũ aya marerwo rĩ, maraheo information ĩno, are they qualified enough? Rĩu niĩ that is what also gũkorwo ngĩpush kuona kana nĩ kĩrĩa nĩ qualified. Na then irio ici iroka, kana indo iria tũratwara, tondũ nĩ tũragĩtwara indo ici, gũtigakĩgĩe na corruption, ihote gũkorwo atĩ irateithĩrĩrio andũ arĩa kĩ most mabatiĩ affected gũkorwo na mabatiĩ magĩteithĩka. gũkorwo magĩteithĩka. Nĩguo. Thank you mũno, Senator Tabitha Karanja, nĩ senator wa kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru. Tũrarora maũndũ matiganĩte, na mũno mũno ũhoro ũyũ wa mũiyũro na ũrĩa andũ mangĩkorwo makĩamũkĩra ũteithio kana mangĩkorwo magĩteithio mũno mũno kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, tondũ nĩkuo andũ mahutirio mũno mũno mũno. Na nĩ waigua kwĩna andũ nginya matarĩ nguo, nguo nĩ ciahatirwo, indo cia nyũmba nĩ ciahatirwo, mahiũ nĩ mahatirwo, mũndũ aratigirwo atarĩ onake. Ũhoro ũyũ nĩ mwarĩtie thĩinĩ wa mbunge yanyu ya Senate? Tũtirĩ tũraria, no nĩnjũĩ nĩ tũkwaria rĩu wiki ĩno, ĩĩ. Tondũ wiki ĩyo rĩu ĩngĩ rĩ, maybe ona nĩ ingĩrapushire, no rĩu wiki ĩyo no igua yothe ndĩrarĩ rĩu na Naikuru. Tuesday ndarĩ kũu, Wednesday nĩguo rĩu twakire na holiday, then Thursday rĩu still ngĩona ũthiĩ ona kũu handũ ha gũthiĩ mbunge, ngĩona thiĩ ona kũu nĩ gũthikĩrĩria andũ. Andũ Na andũ aya ũririkane nĩ andũ amwe nĩ arwaru, nĩ maranyua ndawa, mena nomo mĩrimũ ĩrĩa kĩrĩa andũ makĩrwaraga, cukari, pressure na kĩ. Koguo nĩ andũ mekwenda gũtĩkĩrwo a lot of care, counseling, na mahote gwĩka gũteithĩrĩrio nĩ ũndũ wa trauma ĩyo marathire, na gũteithĩrĩrio nginya ndawa, tondũ rĩu no tuge atĩ nĩ tũrora andũ nĩ marakuire maigana ũna, mathiĩ na mbere na gũkua. Tondũ rĩngĩ mangĩkĩaga capacity ya kũgũra ndawa icio marenda, no gũthira. No gũthira megũthira. Ĩĩ. Nĩ njũĩ, senator, mũtikoragwo na kĩgĩna, wabici yaku ndĩkoragwo na mbeca ũhetwo. No wĩna effort we ũra make, yani we mwenyewe ta mũndũ kĩũmbe, no kĩrĩ mũhũri biacara, hihi wĩna andũ ũragetha ũguo nĩgetha magĩkũhe ũteithio wa gũtwarĩra andũ aku? Ĩĩ, nĩ thiĩtio maita merĩ, tondũ nĩ thiĩte ngagĩtwara irio on my own capacity. Nĩ ndatwarire nguo hĩndĩ ĩyo Thursday on my own capacity, na no ngũthiĩ, no ngũthiĩ, no ngũthiĩ. No rĩu rĩ, ta rĩu Naivasha nĩ njĩrĩte andũ maigana ũna tũcokanĩrĩre nĩguo gũkĩoneke ũndũ ũrĩa tũgũta gũteithia andũ acio. Then Senate, onayo no gũtũma in the kĩrĩa, in our group, nĩguo andũ no makĩhote gwĩka atĩ gũteithĩria whatever somebody has, tuone ũrĩa ithuĩ tũngĩteithia. No, but that is ũguo ũrauga, nĩ ndirĩ na kĩ, no thirikari ĩna mbeca, county government ĩna mbeca, national government ĩna mbeca, ĩngĩhota gũcetwo andũ acio na kũmatekera care na maki make sure going forward mekũhota kũ restart their lives. I remember the president nĩ augire wega maica mao nĩ kũmanjĩria merũ, nginya nĩo matirĩ title, matirĩ nĩ certificate menayo, koguo maũndũ macio mothe no nginya meke atĩa? Marorwo. Marorwo. Nĩguo. Mahote kwanjia mũtũrĩre wao rĩngĩ. Yes, fresh. Aya matikona maikaraga kũndũ gũtarĩ title deeds, maĩ mahiũ gũtirĩ. Aca, ithiagithire na maĩ, gũtirĩ kĩndũ rĩu menakĩo, gũtirĩ any document, indo ciothe nĩ ciathire. Aya. Ĩĩ, no rĩu president nĩ ũyũ ũguo na nĩ agwetire akiuga everything, ona nĩ andũ a huduma ndĩrama kũrĩ marĩ hau rĩu, koguo nĩ marathiĩ na mbere gwĩkĩra kĩbandĩ kuma nginya ibandĩ matirĩ, everything. Yes, is the worst strategy ever that has ever happened in Nakuru County. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kũrorwo, tondũ no meru kwĩna ingĩ dams, kwĩna marũĩ, ta rĩu nĩ aiguire Malewa nĩ ĩraihũra, na Malewa ĩngĩkĩihũra nĩ yatinania kĩ, nĩ yatinia Kenya, tondũ mũtingĩkĩ gũtirĩ bara ĩngĩ ĩngĩhota gũthiĩ na kũu mbere ya Nakuru. Koguo rĩu nĩ atĩ those andũ arĩa magĩrĩire gwĩkwo, ta rĩu dam, rĩu tondũ nĩ ũgwĩ study more, ĩ tũhingo tũkoragwo ho tũhingũragwo yoneka ĩkĩihũra, kũrĩ management yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩmenya nĩ yaihũra, ĩkahingũra nĩguo stream ĩkauma kahora, ĩyo tarĩ Oh, kĩrĩa magatherera. handũ ha gweterera arĩa marĩ igũrũ atĩ moke Maume mahũre na andũ. bunjo. Yes. Koguo maũndũ maya mamwe no marigĩrĩrio, koguo rĩu nĩ andũ arĩa matiretwo in those departments mena capacity ĩyo kana matirĩ. Rĩu niĩ I think wĩra wakwa gũkorwo still no kũrora ũguo, na nginya still twathiĩ bunge tũranie ciũria icio. Yes, nĩguo tũgerie ku prevent na kũrigĩrĩria andũ aitũ matige gũthiĩ na mbere na gũkua nĩ ũndũ wa floods. Wabici yaku na wabici ya gavana nĩ irarutithania wĩra maũndũ-inĩ maya me maĩ mahiũ, kana o mũndũ na njĩra ciake? Mũndũ na njĩra ciake. Wabici ya gavana na ya senator matikoragwo me hamwe, nĩ very rare ũkore wabici mararuta hamwe, tondũ gavana monaga hĩndĩ ciothe senator is a threat, a big threat to them, tondũ no ũkĩtwo ũhetwo wĩra ũcio nĩ andũ mũingĩ wa county kũrora gũtuĩka overseer ya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Kuna we waragia the truth, ũkera andũ the truth, bara ĩno yagĩrĩire gwakwo ndĩakĩtwo, gwĩ project citorete itirathiĩ na mbere, kwĩ mbeca the control budget arauga nĩ ciora, ta wa iria ũronire misappropriation cia 1.5 billion, kũrĩ andũ ghost workers mararĩhirwo 1.15 billion, kũrĩ andũ mararĩhirwo mbeca maretwo atĩ marigo na matirĩ na document cia kuonania 116. Rĩu arĩa maũndũ ta macio ũkona ona mũtingĩiguithania metha-inĩ ĩno, ona mũtingĩkorwo hamwe, tondũ we no nginya ũ make sure nĩ warora mbeca iria ũrakua ũkarehe county nĩ taxpayers money, andũ matingĩcitwo nĩ mbeca ciao. Rĩu nĩkĩo ũkuona governor na senator matingĩiguitha. Mũtingĩiguana. Yes, rĩu ona kũgeithania nĩ ũguo mũndũ ahĩtũkĩte, tondũ mũtirĩ friends. No twĩka campaign twarĩ kĩ? Mwarĩ kĩndũ kĩmwe. Twarĩ kĩndũ kĩmwe. Yes, but if they can do the way things are supposed to be done, mũkorwo mwĩ ndũgũ nao, no rĩu ũgĩkorwo na ndũgũ atĩ gĩkorwo we ũrauga ũũ, Wanjikwa athurire andũ akiuga gwĩkwo ũũ, agĩtue trust atĩ nĩ tũgeka, ũcoke ũkore tũtireka, andũ marekĩra mbeca mĩhuko, ũkaigua nĩ mamenyeka mĩkawa maraka, anga mũndũ arakata building, na andũ nĩ moĩ Wanjiku is not the ũrĩa wa tene nĩ aramenya rĩu. Koguo nĩkĩo kuona tũtingĩiguithania, na niĩ rĩu ndĩ kũu on the ground kũ ensure mbeca icio nĩ irahũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire. Ta theria haha, Senator Kiroce, ũhoro ndaigua wagweta atĩ ghost workers makarĩhwo, ta theria ndeto icio wega. Ghost workers nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ mbeca thĩinĩ wa control of budget. Arakorire irĩhĩtwo andũ a wĩra 1.15 billion na gũtirĩ andũ acio. Hĩndĩ ĩrĩkũ? Mwaka ũyũ ũrarĩho 2020 to 2023 financial year, hĩndĩ ya Susan, na andũ acio matirĩ kuo. 1.1 billion, no menya nĩ mbeca cigana? Nĩ ũĩ nĩ cigana? 1.1 billion? Yes, 1.15 icio billion. Ikĩnengerwo ngwĩciria Ona thĩna ona generation ciaku cigana ona nĩ magacikora. Yes, cigekĩrwo na ikarĩo na igathira. Nayo nĩ control ona ti atĩ nĩ kĩ, nĩ kĩndũ kĩ in the gazeti, kĩndũ kĩ in the media. Yes. Tokorwo Naikuru gũtirĩ mathĩna marabatara kĩrĩa Kĩ? Mbeca ta ici. Mathĩna, na nĩguo kwĩna mathĩna maingĩ. Bara gũtirĩ, gwĩ kũndũ twaingĩrire tũkiuga nĩ tũgaka bara, nginya ũmũthĩ itirĩ cirakwo. Project wathiũrũka ũkaigua gũtirĩ kĩndũ kĩrakwo. Project iria ciarĩ kũu ciatigĩtwo nĩ the former regime itirĩ irarĩ, itirĩ cianjio. They are just wearing out. Na icio menye nĩ taxpayers money, nĩ mbeca ciarogotetwo igĩtwo in the project. Nĩ watwĩra maũndũ mwatwĩrĩire na nĩ matwarĩ o gũkũ, nĩ ndaigua mwĩka campaign na mũgĩtwĩrĩra maũndũ, mheshimiwa senator, na mũingĩ no ũgĩetereire. Ndikana mũingĩ nĩ mũrona mũingĩ tũrahĩkĩka tũramwenyeria mũno, handũ ha makorwo magĩetera, tondũ maũndũ mamwe ndigũcia nĩ makũhingia na ũtukũ ũmwe. Maũndũ ma county government rĩ, macio nĩ tũteng'erie tondũ mbeca nĩ tũrerwo atĩrĩ nĩ ciarehwo, mbeca nĩ cieka tarĩu niĩ Nĩcioka. Iria ciũkĩte Nakuru County nĩ 18.6 billion iria yumĩte national government gũkũ National Treasury. Ũngĩcoka ũtarĩ iria irogotetwo own source revenue, icio nĩ gũkinya mbeca almost over 20 billion. Ĩtiguo mbeca icio no nginya tũrie icio, tũtikahe icio na tũtieterere icio, tũteng'erie gũteng'eria tũtigĩre nĩ cieka atĩ ciaturutĩra wĩra. No gũkũ national rĩ, ũrĩa wothe marathiĩ magĩkaga rĩ, nĩ ũrona kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ũkaigua mũtu nĩ wakĩgũa, ũkona maguta nĩ maragũa, ũkona dola, ũkona maũndũ macio mothe. Koguo kũu nĩ tũhe time, no ici twaneo kĩgĩna gĩkĩ kĩu nĩ gitũ, ti cia mũndũ. Aya, kĩgĩna gĩkĩ we, hena guoko gwaku kuma wathurwo seneta wa Naikuru kuona atĩ nĩ ũraikia kĩndũ kĩgĩna-inĩ gĩa kaunti yanyu? Rĩu wĩ bunge rĩ, ũrathiĩ kũ fight nĩguo ũheo mbeca nyingĩ. I mean, the national cake ũhote gũtinĩrio kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩenyu, kĩrĩa kĩnene ũtware kwanyu Naikuru. Koguo ngĩrora mbeca iria niĩ ndehete compared na mwaka ũrĩa Susan arĩ kũu, niĩ I've brought more gũkĩra iria we ahotete kũrehe, na no ngũthiĩ na mbere na kũpush tũrehe mbeca. No tũtingĩthiĩ kũpush tũcirehe then icioneke gũtirĩ ũndũ ireka, tondũ ona kũndũ kũgereire 18 billion rĩ, nĩ gũkuoneka kaũndũ karekĩka. Woka Nairobi kũndũ kũreheirwo bilioni cigana, nĩ gũkuoneka ũndũ ũrekĩka. Angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũrekĩka rĩ, andũ mekũrĩa iya 18 billion rĩ cia kana tiguo? Yes. No ndũ no ũkorwo ũgĩcietha hanyu, no rĩngĩ ikũngĩ. Nĩ Ndũkĩrĩu niĩ ndĩ wa county county nĩ nene. Niĩ ngĩrĩ wa county. Nĩ ũthiĩte county yothe Yes, ũgakora 11 hatirĩ. sub counties. Ũkona gũtirĩ ũndũ. Gũtirĩ, na andũ othe no complain desk-inĩ. Aya. Yes. Yeah. Ke nyone ũrĩa mekuga andũ a Naikuru. 2248 nĩ namba ya SMS. Nĩ kwĩ ũndũ ũngĩrigithia? Ĩni icio 18 icio no billion itironeka, yani ũrenda kũnjĩra, senator mheshimiwa, Naikuru hatirĩ ũndũ ũroneka wa county government? Ndakwĩra ũguo, ũthiĩ ground ũthikĩrĩrie andũ ũrĩa marauga, ũguo nĩguo marauga. Okay, mũrĩ ta atongoria aitũ rĩ, tũrathiĩ thibitarĩ twakora ndagĩtarĩ nĩ agomire. Tũngĩgakinya thibitarĩ tũragerera maĩ-inĩ na thĩna mũingĩ mũno. But then nĩ ndarĩ Nyandarua na ndionire rwĩ rũu rwa marewa rũu rwĩ rami igũrũ. Ĩĩ, maĩ Imagine. rĩu Na no menye nĩ very risky. Ĩĩ. Haya, maĩ nĩ wa maya, ndagĩtarĩ nĩ wa ũyũ, anga nĩ nako, anga nĩ nako. Mwĩ ta atongoria mũiguaga atĩa mũkĩona mũingĩ ũkĩgerera mathĩna maya? Ta senator nĩ ũkaigua ũru mũno, kwanza ũkĩrĩkia kũmenya thibitarĩ iria ciĩtagwo level 4 and level 5, tondũ niĩ njikarĩte thĩ na mandagĩtarĩ macio na nurses, nĩ self sustainable, no ci sustain ndikana wanyita self sustainable. Ndanyita. Waingĩra harĩa rĩ, we nĩ kũrĩha ũrĩhaga mbeca nĩguo ũthondekwo. Ũkarĩha registration, ũgathiĩ kũu ũkarĩha ndawa, ũkarĩha ndagĩtarĩ o wothe ũrĩ gũthondeka. Mbeca icio ingĩrogotwo ũrĩa ciagĩrĩire na ciĩkĩrwo thĩinĩ wa account ya thibitarĩ ĩyo rĩ, nĩ ikũhota kũrĩha mathibitarĩ ndagĩtarĩ, nĩ ikũhota kwĩgũrĩra ndawa na nĩ ikũhota kwĩ maintain, na nginya macini ĩgũka kũ age Ĩgũgĩthũka kana gwĩka atĩa, nĩ ikũhota kũgũra nginya macini ĩngĩ kũikara refurbishaga the hospital. Koguo nĩkĩ gĩgũtũma ĩrege kũhota kũruta wĩra? Ndĩ akĩona nĩ management, yes, lack of management. Koguo nĩ tũraturwo na nĩ tũtingĩkena kuona atĩ Wanjikũ nĩ aracaba na mbeca nĩ ciumĩte na gũkũ national kĩrĩa treasury cigũkũ nao rĩu county. Kuma hau rĩ, thibitarĩ icio imwe wĩikare thĩ na ndagĩtarĩ icio nĩ igũkwĩra atĩ ingĩ ingĩ, I mean, ingĩruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire, mbeca iria irarogotwo harĩa cikĩrwo in the account igwĩkĩrwo mĩhuko, thibitarĩ ĩyo nĩ ĩkũhota gwĩ sustain, ndĩkũnindwo na mbeca cikũrehwo kuma national ciũke atĩ kwĩ level 4, level 5. Rĩu mbeca iria iriũkaga rĩ, nĩ cia gũthiĩ dispensaries na thibitarĩ icio ingĩ nyinyi. Icio nĩcio ciamagia gwĩkĩra ndawa kũu rĩu. No ĩno then level 4 na 5 ti bure, no ko nĩ ũthiĩte, it's not free, mũndũ nĩ kũrĩha arĩhaga. Ndonire COVID yoka, COVID yokire hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta, kwĩ makinya marĩa moirwo, nginya kũgeria kũnyitĩrĩra andũ a biacara, tondũ nĩ nĩwarikana twakĩhingĩte hakuhĩ guothe. Rĩu nayo mo maburiko maya mwaraho ũyũ naguo no ũhutĩtie andũ a biacara, ũgakora amwe matirahota kũroka, angĩ nĩ a mama mboga, ibanda cio nĩ ciokire ciothe ikĩkuo nĩ maĩ. Hathara we iho. Hĩndĩ ĩyo ndaumagara nĩ ndona hathara ĩrĩa ĩrehetwo nĩ mbura ĩno. Nĩ njũru mũno. Mũgũtũcaĩra atĩa, mheshimiwa? Ũngĩũria arĩa mena hinya, ũrĩ ũmwe wa gũtua matua ma gũteithia mũingĩ meke atĩa? Ĩĩ, nĩ Tondũ tuge nginya andũ a biacara. Already thirikari ũrika nĩ ĩrarutire, the national government nĩ ĩrarutire that disaster fund na iragĩtwarwo in the county government. Koguo wĩra witũ as senators nĩ kũ-ensure mbeca icio nĩ iraruta wĩra kĩ nĩ irateithĩrĩria. No rĩu twathiĩ rĩ, twĩ bunge rĩ, tũngana mbeca citiraigana rĩ, no to push for more. As senators nĩ tũkũ-push kĩ for more, but before we push for more, twambe tuone ici nĩ ciaruta kĩ wĩra, to 600 million cia Nakuru County nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhota kũruta wĩra ũrĩa wĩkuo. Ona kaba mũndũ akĩonania mathabu, ndĩrekire maĩ mahiũ, ndĩrekire kũna, nĩ ciathira. Mũkĩwaka na senator ũkĩmwĩra atĩ nĩ ciathira, ta coka na kũu ĩ. Ũrehe ingĩ. Ũrehe ingĩ. No rĩu ũrarehe nduma-inĩ, ona ko wathiĩ kũrĩa nĩ ũkwamba kũũria atĩrĩrĩ, ũrĩa ihũthĩkĩte, kana ũretĩra control of budget ũke uge mbeca cia El Nino nĩ ciarĩ, tondũ nĩ gũkĩ ona COVID nĩ ciakĩrĩirwo, kana itiarĩirwo, tũtiacionire through the control of budget. Rĩu koguo na ici tũkũhope itikũrĩo cia El Nino cithiĩ ũrĩgũrĩte rũrĩa iria ciagĩrĩire, iteithie andũ arĩa mahinyĩrĩka. Ũguo ũrauga mama mboga, mama mboga nĩ mbeca cigana nindaga nĩguo acokie mboga ciake? Nĩ mbeca nyinyi mũno. As a county government nĩguo magĩrĩire gũkorwo makĩrora. Ũyũ bũrũri wĩ maũndũ maingĩ, tondũ yani mũndũ no aikare thĩ ũguo biũ biũ kwaria ma abange ũrĩa kũrĩa mbia cia andũ mena thĩna. Ũmenye ĩyo nĩ curse, ũririkanage ĩyo nĩ curse. Mũndũ ũrĩa wĩciragia kũrĩa mbeca ta icio akamenya nĩ kĩrumi aracaria. No ũrie, no wendekithie ũrĩ ta senator kũrĩ thirikari cia county, akorwo nĩ ũhoro wa license ciambe marũgamie, twambe tume thĩna-inĩ ũyũ twĩnaguo wa mũiyũro. Ũrĩa rĩu county government yagĩrĩire gwĩka rĩ, tondũ andũ nĩ ao, rĩu agĩrĩire gũikara thĩ na business community ona moke na strategy, moke na plan ya ũrĩa twagĩrĩire kũ-move kuma haha nĩguo tũthiĩ the next level. Ta rĩu tũrĩa cukuru iria irwo itikũhingũrwo, ona tuka ndakĩigua mũkiuga, nĩ ndaigua kĩbindi kĩrauga atĩrĩ cukuru cia private andũ marĩ cukuru me cukuru. Koguo I'm sure ciana citũ ciacoka cia na ici cia public schools, ona cio nĩtũkũmenya atĩrĩ, how do we bring them to speed nĩguo makĩhote kũnyitana na arĩa marakĩrĩ private, tondũ gũthiĩ public na ũrĩa ũngĩ private ndũĩ nĩ mũhuko wa mũndũ ũragĩtũma mũndũ ahote gũthiĩ private. Koguo rĩ, nacio tuge atĩrĩrĩ, nake rĩu county government nĩwe ũkũrora thĩna wa gwake, atĩira make aka plan ga kũ ensure atĩ andũ biacara na kĩ nĩ mahota gũcoka kĩ back to normal. Tondũ no kiuge atĩ rĩu na ingĩũka gwĩtia tax, I mean, wĩtagwo kĩ, those trade taxes na kĩ na levies icio. Na mũndũ ũcio nĩ aingire nduka, nĩ aihũrire maĩ nduka yake, nĩ aingirire maĩ indo ciake, ona nĩ kũte arate tondũ akĩona. Koguo no Wathiĩ nginya rĩu mũndũ kũmũrĩhia awĩcirie kĩ? Yes, wathiĩ kũmũrĩhia kĩ? Rĩu ndĩronire- Koguo makome sensitive, the county government ĩkorwo very sensitive. Ĩkĩndirĩrwo na maũndũ marĩa mekuo, tondũ andũ aingĩ nĩ kĩrĩa niĩ ta rĩu kũrĩa njikaraga ndĩronire nginya nyũmba cihũrĩte maĩ. Yes. Nginya kwanyu? Yes. Aya. Nyũmba nĩ cihũrĩte maĩ, kũigua andũ nĩ mathamire, maikara mĩkawa, ũkona nĩ marathĩnĩka na nĩ me ma estate macio. Ĩ andũ arĩa makĩrĩ kuo, imagine rĩu. Koguo no nginya andũ ma very convinced makorwo on the ground, onokorwo mekũform and a temporal team, although I think kwĩna team ĩyo ya disaster management na kĩ, na I'm sure kwĩ nĩ gũkoragwo in the county government. Okorwo nĩ ĩrenda additional, ĩkĩongererwo temporary, but makorwo me Vincent mathikĩrĩrie the ground ũrĩa andũ marasafa, because as a manager gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wagĩrĩire nĩ kũrora andũ akũrĩa marasafa. How do we help this? Kũmateithia Nĩguo atĩa? nginya ũrore atĩrĩrĩ, kana nĩ ũgwĩtia funds. Na ngwĩciria nĩkĩo ndĩronire nginya one of the leaders makiuga atĩrĩrĩ, ona nyamũ ĩno no ĩtwo, the floods no ciĩtwo national disaster, nĩguo tuone kana no tuone funds ingĩ kuma na nja. Good. Ĩĩ. Thank you, Mheshimiwa Senator. Kĩrocia tũtanahũmũka, ndĩrerwo ngũgeithie nĩ Karanja wa Mariamu, nĩ MCA kũrĩa Naivasha East. Arauga nĩ ndarutĩte mũkana, no but no response was coming even from Kenya Railways, ũhoro wĩgiĩ irima rĩu rĩrarĩ na maĩ mau maroragire andũ kũrĩa Maĩ Mahiũ. MCA Karanja wa Mariamu nĩ athiĩte ho na akona irima rĩu nĩ ũgwati, na akĩruta mũkana, no arĩa aheire mũkana rĩ, handũ mamenya hatua ĩrĩa mekuoya rĩ, mathire kũrĩa nyama Kikopĩ. Mheshimiwa Senator, no ũtindĩke andũ aya Maĩ Mahiũ marĩhwo? A, no nginya marĩhwo. Compensation. Aya no ndĩrawokire kũu ground, ndĩramanyita moko ũguo, ndĩramera atĩ ogo harĩ ũndũ itangĩtiganĩria nĩ ũndũ ũcio wao wa kũ make sure nĩ marĩhwo na ũrĩa president arapromisire, tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ maũndũ masabotajagwo. Ũrĩa president arapromise, tondũ ararĩ na ngoro theru na araugire na ngoro yake yothe atĩ andũ acio ekũ ensure nĩ matuĩka nĩ matuĩka kĩrĩa maica mao nĩ makwanjia rĩngĩ fresh, megwakĩrwo nyũmba ogo handũ hau ti safe. Arauga we mwenyewe nĩ mũraranie news icio, megũcario handũ hangĩ matwarwo na makĩrwo nyũmba ciao. Ũngĩtara thirikari, onakorwo mũndũ tuge kũhũthĩra 1 million, nĩtwarie 1 million gwaka kanyũmba na kũensure andũ acio nĩ masettle, that's 120 million, tondũ andũ arĩa ma-affectwo nĩ 21, nĩ 120, 120 million rĩ. Bũrũri Turehete ndũngĩaga. milioni ma ya ona turehete Naikuru county nĩ milioni 500. Koguo nĩ tũtige gũ complicate maũndũ. Andũ acio macetwo, andũ acio mekwo atĩa, make sure nĩ maikaro maikara, tondũ ti kwenda kwao. That's a national disaster, na thĩinĩ wa thirikari nĩ ĩkoragwo na mbeca icio cigĩtwo kando, na nĩkĩo ũronire kĩrehe Nakuru county Haya, good. mbeca cigana ũna. Thank you. Nĩgetha Nao wa Maria nake nĩ auga atĩ nĩ erire andũ, nĩ ekwenda tũmenye nĩ erire acio erire rĩ, as a senator auge andehe na atware nginya kwao mbunge, tondũ nao nĩ makĩrĩgia gũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, atware nginya kwao county government ya, I mean, kĩrĩa ĩtagwo county kĩrĩa assembly, Assembly, eh. Na nĩ ndware nĩguo andũ acio merirwo na nĩo marĩ responsible, we also hold them account. Good. Yes. Hena ũndũ waiga tũtanahũmũka, atĩ thukuru cia private imwe nĩ irathomwo. Ĩĩ. Nĩ kwagĩrĩire ũguo gũkorwo he ciana i mũciĩ na he ciana i thukuru? Gũtiagĩrĩire, no nĩ njũĩ nĩ mekuona private schools ngiuga ũru, no gũtiagĩrĩire, tondũ kwagĩrĩire andũ othe makorwo nĩguo no ngorwo kwĩ program ikongerwo kana time ikongerwo andũ magĩthoma nĩguo mahote gũ catch up, gũkorwo nĩ andũ othe mareka atĩ. Nĩguo. Koguo rĩu a public person, tondũ mũndũ acagũraga gũkorwo atĩ we ndangĩ afford kana mũciĩ ũrĩa mũndũ egũciarwo. Nĩ tiguo mũndũ ekora Nĩguo, mũciĩ ũrĩa aciarwo. Koguo angĩkorwo we waciarirwo mũciĩ baba wanyu nĩ kũ afford gũtwara private rĩ, ndwagire mwana waku, I mean, mwana ũyũ ta ithe wa Ũtarathiĩ atangĩ afford private, rĩ, atĩ marege gũtwara na the same. Ĩĩ, tondũ curriculum nĩ ĩno. Nĩ Nĩ ĩmwe. ĩmwe. Asante. Tũkwamba gwĩkĩria, ona twacokereria nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrora ciũria iria mũroria gũkũ studio kũrĩ Mheshimiwa Tabitha Karanja, senator wa gũthurwo Ti nĩ wa mũingĩ nomination. wa kũrĩa Naikuru. Ti wa kũnominĩtwo, ũyũ wathurirwo nĩ andũ thĩinĩ wa matũra 11 ma mbunge. Na ngĩgĩa vote iria nyingĩ thĩinĩ wa Nakuru county. Mbere nini ndĩna vote iria nyingĩ gũkĩra governor, gũkĩra president, gũkĩra anybody else. Na wathurirwo kuma Naivasha nginya nginya Kuresoi. Good. Na ũkĩgĩa kura iria nyingĩ. Ngĩgĩa kura iria nyingĩ. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ nĩ makenete tondũ monete wĩra ũrĩa ndĩramarutĩra. Nĩ tũracoka- Na made kama let down. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ tũracokereria tondũ ndaigua twakũgũtha MCAs woiga nĩ maregete kũruta wĩra wa ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩũria kĩu seneta nĩ egũcokia ona twacoka. Thengiũ mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu. Good, thank you. Nĩ twacoka ikereka rĩa gũtiriha ndereti na tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ, na torĩa ngũkwĩrĩte mwĩroreri studio twĩna mheshimiwa Tabitha Karanja, senator wa gũthurwo kũrĩa Naikuru, na haha wauga atĩ MCS kũrega kũruta wĩra wao rĩ, na wacoka wauga atĩ Naikuru gũtironeka ũndũ wĩkĩtwo kuo. Senator rĩ, nĩ ndatũmĩrwo message nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamamu, MCA wa Kĩhingo. Kamamu MCA wa Kĩhingo nĩ atũma message kũhĩtũkĩra Kawaru. Kawaru nĩ kuga na namba yakwa ya thimũ, anjĩra senator nĩ atige kwaria ndeto atarĩ na ũma nacio. Gwakwa Kĩhingo ndĩrekĩra mĩberethi ya maĩ kilomita 13, nĩ thondekete barabara Defo Division Stombili na Kĩhingo, nĩ tũrakĩire anake a Stombili na Kĩhingo bodaboda sheds, ciana ciothe cia secondary schools, colleges na universities nĩ tũramaheire basarĩ. Angĩũka Kĩhingo rĩ, nĩ ekuona maũndũ macio. Ũyũ nĩ MCA wa kwanyu. Oo. Ũcio nĩ congratulations angĩkorwo nĩ ekĩte maũndũ marĩa magĩrĩire, tondũ ĩyo ĩtagwo ward fund, nĩyo arahũthĩra kĩ ward fund. Ĩĩ, rĩu koguo icio na ward fund ĩkoragwo ĩ one, I think is 1% ya mbeca icio, koguo nĩ ta 1 point something billion. Nĩcio marutagĩrwo nĩguo Nĩ mbeca. itwarwo nĩguo igayanio rĩu all the wards which are 55. Koguo angĩkorwo nĩ ahotete gwĩka ũguo, no ũguo nĩ ekĩte wega. Haya, tatheria wega nĩgetha ndũkandigĩre haro ĩ. Haha wauga atĩ MCAs a Naikuru nĩ maregete kũruta wĩra ũrĩa wĩ wao. MCAs ya Naikuru rĩ, ona ndĩmaiguagĩra tha mũno, tondũ rĩu Wanjikũ ti ũrĩa warĩ wa tene. Nĩ Wanjikũ, nĩ Wanjikũ mũgĩ mũno. Ta rĩu marathire kuga ndiũ nĩ marathire anga kũ impeach, etagwo Mwaũra, CS Mwaũra, nĩ nĩ kĩrĩa county secretary. Rĩu ma ũngĩronire mbica iria irarĩ kũ makĩrũa magĩka rĩu, na ndĩraugaga atĩ rĩu mũratigĩte, nĩ mũretigĩirie kanyamũ kaigana ũguo, rĩu nginya karĩa mũratigĩtie nĩ geka atĩa, nĩ gagĩthira, tondũ monania andũ matarĩ professionals, na nĩ njũĩ nĩ moĩ ũguo, andũ nĩ marathiĩ kwao makerwo monie andũ matarĩ professionals, na andũ nĩ moĩ atĩ nĩ maregire kũruta wĩra wa oversight, tondũ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo oversight, first line of oversight. Rĩu maraugaga atĩ rĩu mekuonania na maruta wĩra wa oversight na gwĩka atĩa, kũhagũra CC kana C, county CCM. Secretary, county secretary ũrĩa rĩu wandĩkĩtwo nĩ governor. Mũndũ ũkĩandĩkĩtwo nĩ governor rĩ, na hetwo mandate nĩ governor eke ũrĩa wothe kwendwo ekĩri wakiurie CC kĩ atĩ ndaoria, to niĩ nĩ ndoririe, as a senator no nginya ngĩũria one of the MCAs, ngĩmũria, "He, why you, I have heard nĩ mũrenda kũruta kũ impeach." "Aca, amemea pembe." Oh, nĩ pembe. Then tũmwĩtaga mĩcemanio ndaroka, koguo it is nĩ gain cianyu, your own interest, ti ũhoro wa Wanjikũ. Koguo ndarĩ ũndũ mũru wĩkĩtwo Wanjikũ, ĩ gũtirĩ ũndũ mũru wĩkĩtwo Wanjikũ, nĩ tondũ tũreka atĩa, tũramwĩta rĩu twakĩona they are jokers, nĩ tũkĩũĩ nĩ jokers, and I cannot, I'm not ashamed to say that they are jokers. MCAs a Naikuru are jokers. Yes. Says Senator Keroche. Na rĩu reke ngwĩre mũrĩa kĩbica kĩu marekia kĩu marathire kũrũa mbunge, mararũa atĩ marathiĩ kũruta kũhenia andũ, kũhenia andũ ũguo. Rĩu rĩu andũ nĩ ũgĩ, andũ mohĩgĩte, niĩ ndĩtigĩrĩte rĩu ona ngĩthiĩ handũ thiaga nginyĩte kahora, tondũ andũ mohĩgĩte maramenya nginya ũkĩhingũra kanua gaku ũrĩa ũrenda kuga. Aya, ũmenye rũciũ nĩ ũkona headline magathĩti-inĩ, Senator Keroche accuses Nakuru MCAs as jokers, and we can and no to sit no tuonanie ũnjũkaness wacio wao. Ona ndiaigua manjĩra atĩ gĩtĩ gĩakwa anga no kũura maura, ndĩrathiĩ gĩtĩ kũndũ gũtirĩ any seriousness, kothana mona makĩrũa kũrĩa atĩ anga na andũ maraugaga nĩ mbeca mayona kũu thutha, nĩ mbeca marathiaga gũtica atĩ nĩguo maheo. These Mbeca nĩ are jokers. Yeah, they are jokers, yes. Nĩ waregire gũgathiĩ mbunge ĩyo. Na nĩ ndĩrĩ mĩthiĩ, ndĩrĩ mĩthiĩ tu ndĩmere the truth, you people, you are jokers, and you, Wanjikũ regrets, Wanjikũ regret, makanjugĩrĩria ndũĩ nĩ manjuge ngameta hecklers na nyume ndĩmaugaga atĩrĩrĩ, senator ti politician. Yes, I am not, but remember I'm a case study in the one of the biggest university in the world, Harvard. Google, I'm a case study. Koguo management ciakwa ci in another level. Itiramiti na niĩ ndirĩ njoka na ndingĩtĩkĩra kũruta ũcio wĩra wa wana, na nĩ njũĩ Wanjikũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ endaga. Akũhe wĩra, akũhea mũtihani ũmwe tu, kĩgeranio kĩmwe, ndakũhe iria twĩkaga kũrĩa eight subject, kĩmwe tu twakũhe mandate tũrutĩre wĩra ũyũ. Warega kũruta rĩ, at the end of it no ũkũruta gakũruta. Tokorwo wĩ level igũrũ mũno, mheshimiwa senator, gũkĩra hihi andũ arĩa Wanjikũ athuraga. Ũgakorwo Maybe. I also think so. Rĩngĩ we nĩwe wĩ harĩa ũtagĩrĩire. Maybe, well, maybe tondũ rĩu niĩ ndĩ hau kũ make sure mbeca cia Wanjikũ itikũrĩo na ndikũruta wĩra na jokers. Ũguo nĩ No niĩ jokers aya. Tũtigũthekania for nothing, gũtirĩ gũthekania, aca, tũtirĩ tũgĩthekania tũkĩrĩa ngara na cai na kĩ. It is work. Waheirwo wĩra nĩ mĩaka ĩyo. 5. It's very short. Ona ta rĩu ũngĩrora niĩ tondũ ndanaikwo kambuni ngĩkorwo na project na strategy ya mĩaka 5 ithia na ihenya mũno, ũgakora rĩngĩ ona ndũnahota kũ deliver, maybe you are at 85% na hĩndĩ ĩyo ũteng'erete ũteng'erete. No rĩu gũkũ rĩ, Wanjikũ akũnete nginya mbeca. Kũrĩa nĩ mbeca ũrakombaga makambuni, gũkũ nĩ mbeca ũnetwo ũkairwo mĩaka 5 tũrenda bara, tũrenda thibitarĩ icio tũkorwo na ndawa, tũrenda cukuru. Ta rĩu nĩ ũcio wa kĩhingo ndangĩtĩkĩra kuga atĩ out of the money iria mahetwo, tondũ nĩ peanut what funding, tũbeca tũnini tũrĩa maheagwo, ũkora ona wa Maria acio magĩtũra manjĩra waingĩra ũtwarĩrĩrie ward fund ĩno yongererwo. Ningĩ ũndũ ũngĩ marenda narĩ ikũrũ nĩo mareo I mean iroka kwao direct tondũ iragera kwa government. They in problems rĩu handũ ha meciria megũtiga ma upgrade their that MCA department, either that county, whatever, makorwo independent, makorwo mbeca icio nĩ ikwambata. Rĩu no maigire rĩu ũcio no kwahetwo 20 million. I'm okay, I'm okay. Ndirona we are joking, nĩ kũjoke. Wa Maria njĩra heagwo ndĩramenya East tondũ my mom lives in Naivasha East. Ũngĩmenya East kũrĩa yumĩte nginya kũrĩa yumĩte, 21 million ngĩmũria 21 million hĩndĩ ũndũ ndakiuma ngĩrĩca ici nĩ pocket change nĩcio mũraneo kuma mũinjo. Yes, rĩu makwĩnina mĩaka 5 matineciria as a committee ũrĩa mekũ ensure mbeca icio nĩ ikuongerereka, ward funds, ũrĩa mekũ ensure atĩ gĩtĩ kĩu ona ingĩkauma nĩ ndatiga harĩ kaũndũ ndatiga ndeka in that seat, atĩ the next MC ũgoka ndagacaba, ndagakorwo kũrĩa bara hayagwo nĩ gavana akaheko akaria akaruma rĩu ta ũrĩa akĩruma mũndũ ta niĩ senator. Rĩu ni atĩ rĩu niĩ ndĩrarumwo tondũ nĩ ndauga 1.5 billion cia ũyũ ndaramenya wĩra wake na handũ ũrie 1.5 billion ko ĩgũ ground nĩ ingĩraiguĩka na Wanjikũ nĩ angĩraka atĩa nĩtiguo? Nĩ feel. Yes, rĩu koguo rĩ, for me, maybe as you put it, the level, yes, I agree, tondũ niĩ rĩu niĩ rĩ integrity na kĩ na ndingĩtĩkĩra Wanjikũ ahinyĩrĩrio. Ĩyo ndingĩtĩkĩra atĩ nĩguo njĩkĩre 100,000 haha mũhuko Wanjikũ ahinyĩrĩrio, ĩyo nĩ ndarega. Yes. Ũcio ndũkuoya. Yes, na tũkũ need more leaders taya. Nĩ ũracira, thengio mheshimiwa senator. Ũngĩrora taũni ya Naikuru nĩ yarahaga mũno. Na ndiũ kana iria rĩrĩa nĩ rĩambatĩirie maĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji aranjĩra nĩ endete Naikuru mũno, no nĩ amakagio nĩ ũguo kwarahaga, acoka akauga agoka kuo bara yakwa. Njoroge, nĩ ũke rĩu bara ĩtanakwo, na woka nĩ ngũkwĩra ũguo yakwa gũkagĩa goro nduoka rĩnji yakwa Naikuru gũkũgĩa goro mũno. It is true. Kũngĩkwo atĩa na taũni ĩno ya Naikuru? Thĩna nĩkĩ ũguo kwarahaga? Kwanza rĩu ũmenye president ya promisire bara ĩyo nĩ kwanjia. Ĩyo nduo then bara nĩ tuge Naikuru rĩ, nĩwamenya kwĩna irĩma kũrĩa. Nĩ ta irima. Yes. Koguo mbura yaura rĩ, maĩ rĩu koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ no gũcaria drainage, ũrĩa drainages igwĩkĩrwo nĩguo rĩu a plan more about drainages. The county government, of course, ũcio nĩ waigua wĩra wao nĩguo maĩ macio monererio iria-inĩ. Ũcoke ũririkane ona iria rĩu no rĩraihũra, Naivasha no kũraihũra. Nĩ ndonire andũ a Kĩhoto makĩnjĩra maĩ macio nĩ marambata kũu kũrĩ andũ megũthama. Koguo all those disaster na kĩ na kĩ rĩ, the county government ĩna wĩra wa gwĩka atĩa, wa kũ ensure andũ nĩ ma settle, the people settled. Na he kaũndũ kangĩ tũrauga ũhoro wa kwĩrwo atĩ andũ nĩ marerwo mathame. No nginya merwo mathame na monio kũrĩa megũ Megũthiĩ. Megũthiĩ. Ĩĩ, tondũ rĩngĩ andũ matirĩ na Gwa gũthiĩ. Gwa gũthiĩ. Ĩĩ, nĩguo, ĩĩ, na mũndũ No ndegũthiĩ nginya kwene. Na mũndũ ndegũthiĩ kwene. Na wĩna ciana, wĩna mĩrigo ya Rĩu- rĩu koguo Nakuru nĩ beautiful town, no drainage ĩrenda ciĩke atĩa nĩguo these stormy waters itige gũkorwo atĩ nĩcio iroka gũtũ affect. Ona kwanza kwĩ nĩ itwaraga manyũmba. Ũguo ũrauga. Na nĩ njũĩ nĩ thiaga ona kana kuru ĩyo na ngaigua complaints ũrĩa drainage icio ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo. Na rĩu gũkĩrĩ na nginya mbeca MPs mena cio onao, na rĩu county government koguo ithuĩ o ciothe no mateithanĩrĩrie. Nĩguo, good. Rĩu rĩ, tũrĩ thirikari ya kaigana rĩu? Nĩ ya gatatũ cia devolution. Tondũ devolution yoka 2013, twagĩa thirikari ya mbere 2017, twagĩa thirikari ya kerĩ ya devolution 2022, twagĩa thirikari ya gatatũ. Rĩu twĩ itĩna rĩa gatatũ rĩa devolution. We warora wĩ ta mũtongoria, he makinya tũkinyũkĩtie kana no gũthiriba? Devolution rĩ, it was the best idea yahapenire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na njuge atĩrĩrĩ, ĩngĩruta ũrĩa yagĩrĩire rĩ, ĩ ũrĩa constitution ya yendaga, I mean, yabangĩte ĩkwo rĩ, so nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, o kĩgĩna nĩ kĩagayanio, kĩagayanio kĩa national the national kĩrĩa national cake nĩ kĩagayanio, gĩatwarwo each 47 county nĩ matwarirwo. The only problem nĩ atĩ every county ĩrarira na the CEO of the county, who is the governor. Rĩu mũgĩkorwo mwathura the wrong governor, rĩu inyuĩ mũkũina mĩaka 5 ĩgathira, gũtirĩ ũndũ wathiĩ na mbere, no county iria ingĩ nĩ irathiĩ na mbere. Na mbere. Na mbere. Koguo kwĩna ku changes, kwĩna county ũkuona the irario ũrĩa ciĩkĩte wega. Koguo devolution ti njũru, it's a very good thing. Nĩ CEO, nĩ manager ũrĩa ũrĩthuragwo. Reke tũrore kwanyu Naikuru. Assessment yaku ya Naikuru thĩinĩ wa ihinda rĩu tũkoretwo na devolution, Senator Kiroche, ĩhana atĩa? Tũngiuga atĩ nĩ the same. Nĩ guonekete kwĩna changes. Ta rĩu hĩndĩ ya Lee andũ nĩ maugaga he did some things. Hĩndĩ ya Lee. Ũkaigua mathibitarĩ marĩa mekuo makĩtwo rĩu thaa ici nĩ stalled, ũkaigua nĩ atigire akĩmaka. Although the quality also of the textural, kĩrĩa ũgĩaka, imwe nĩ waigua nĩ igũ crack, rĩngĩ nĩ igwĩka atĩ kaũndũ ta kau. Rĩu ũkona manpower nayo nĩ ĩtagwo manpower, no, man, ti manpower, the work Wĩra kĩrĩa ũcio ũrutwo the wa wĩra. quality ya Quality wĩra ya ũcio wĩra, rĩ, kana hihi naguo nĩ kwabuatĩtwo nĩ njigua imwe ti njĩku atĩa, imwe itirĩ na kĩrĩa, na nĩkĩo rĩu county government ĩno rĩ, kĩrĩa in fact kwagĩrĩire rĩrĩ gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ handaga over. Nona governor tu, governor ũyũ, I'm introducing that bill, that handing over, akahandĩrwo over wega, akĩrwo ũũ nĩguo akarora akona any mistakes mũndũ atigire eka. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ atigire aruta wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire codi, agathitwo ũcio, agatigwo agĩthiĩ kũrio wĩra ũcio warutire codi atĩa, ĩ tondũ rĩngĩ kwĩ building ĩyo nĩ yakirwo na rĩngĩ no ĩmomorirwo kana no ĩkire atĩa. Rĩu maũndũ ta macio. Otherwise ũngĩrora devolution nĩ ĩteithĩtie, na nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ county cithiĩte na mbere. Ona itũ ndũngiuga atĩ ĩkĩhuana o ũrĩa yakĩhuanaga, no ĩragĩthiĩ o na mbere, but rĩu ũngĩthiũrũrũka ũkaigua gũtirĩ ndawa thibitarĩ, ũkaigua gũtirĩ bara, ũkaigua drainages, ũkaigua kĩ, nĩ ũkũria atĩ mbeca ici tũrarehe nĩkĩ itaratwara ndawa thibitarĩ na kĩ na kĩ. Okay, werwo ũguo rĩ, wĩ ta senator rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Rĩu wĩ ta senator rĩ, wagĩrĩire gũtwara, let's say, a statement kana a petition, na ũcio nĩ njĩkĩte. I've done several. Rĩu nĩ kũpush the committees nĩguo make sure nĩ ira cushion maũndũ macio mothe. Nĩguo. But I've done a lot of petitions na a lot of statements. Thank you. Njore kwa Gĩthĩnji nĩ oka na arauga atĩ agoka Naikuru dual carriageway yakwo. Nĩ wega amenye atĩrĩrĩ, bara ĩyo ĩkĩrĩka, ĩkarĩkĩra harĩa Mau Summit, duo yumĩte haha Rironi ĩkĩrĩka ũguo, Njoroge rĩ, Naikuru gũtikagũrĩka. Nĩguo. Gũkagĩa goro. Akorwo nĩ ũrenda ũtũũro waku wa Naikuru, gũra rĩu. Ĩ senate eho. Mheshimiwa Senator, nĩ ndathikĩrĩria nginya ũrĩa mwaria na Kamau, na nĩ mwaria nĩ mwacirega mũno wa Naikuru. Naikuru ĩroneka tarĩ ngoro yaku kũrĩa ĩ Naikuru. Ũrĩa kwĩragwo Nĩ ngoro ĩ yakwa. Naikuru rĩ, ngoro yaku Kũu ĩ nĩkuo Naikuru. njiarĩirwo na investment ciakwa nĩkuo irĩ. Rĩu koguo Nakuru nĩ niĩ. Akenya maroria atĩrĩrĩ, how comes you people nĩ mũsucceedaga wega mũno kũruta wĩra corporate, no mũka thirikari gũkarema, yani igakorwo ta kwĩna mĩhĩnga? Nĩkĩ thirikari ĩtekaga yagĩrĩire gwĩka ĩiye from your corporate experience? Nwameru wĩra niĩ wakwa ũrĩa hetwo rĩ, hetwo wa Senate. Correct. Rĩu Senate nĩ kũ ensure mbeca icio nĩ ndarehe na ndacoka ndaka representation ya andũ othe kũrĩa, ya andũ meigue Nakuru, kwanza ũririkane nĩ kwĩna tribe ciothe 42. Andũ othe meigue atĩ kwao nĩ mũciĩ, Nakuru nĩ mũciĩ. Then kuma hau rĩ, make sure ndeka oversight. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa hetwo, no rĩu management wakwa na kĩrĩ, if I was a governor, rĩu nĩguo ũngĩona the difference. Hatikĩrĩ thĩna, na njoke njũrie kĩũria, njoke njũrie kĩũria kĩngĩ. Yes. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta thirikari kana inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ rĩ, maũndũ maingĩ nĩ mũrahota kũ punish arĩa mehia, no mũtirahota kũ prevent mehia, especially nginya ta inyuĩ mũgĩthaka oversight role rĩ, ĩgakorwo oversight yanyu rĩ nĩ ya kũmenya kũrĩa kwaiywo, no ti kũgirĩrĩria kũiywo. There is a way tũngĩcenjia nginya mawatho maitũ? Maybe rĩu no ĩke atĩ tondũ rĩu arĩa mangĩrigĩrĩria mostly nĩo MCAs. Nĩo me first line. Nĩo MCAs, yes. Rĩu ithuĩ nĩ kuona tũgakiuga, tũgagĩtwara petition, tũgagĩtwara kĩ, na nĩkĩo wonaga rĩu nginya rĩngĩ magavana rĩngĩ magĩka atĩ magĩthiĩ EIC, EACC nĩ ũndũ wa all the documents iria waneka atĩ wanaruta. Nĩ atĩa tũngĩka kama itanariganĩrwo, nĩ atĩa tũngĩka? We can, no tũcenjie constitution. Nĩguo. To ensure atĩrĩrĩ, the senator in those committees, ũndũ wothe ũrabangwo wa mbeca, budget na kĩ, e thĩinĩ wacio. Good. Wagweta MCAs, ndatũmĩrwo message haha nĩ mũndũ itekuga no anjĩra, "Kamau, MCA makoragwo marĩ andũ aharu." Rĩu nĩ ũndũ wa kũhara gũkũ rĩ, tondũ MCA matirĩ kanyamũ, nĩ ũndũ wa kũhara gũkũ rĩ, mũndũ ũcio mwĩtĩre 5,000 egũka ihenya, mwĩtĩre 10,000 egũka ihenya. MCA, senator mangĩrĩhwo wega rĩ, ta ũrĩa inyuĩ mũrĩhagwo rĩ, no mahote wĩra makĩria. Rĩu ũguo nĩguo mangĩra push kũrĩhwo wega, mapush ward fund yao yambate, no ti gũthiĩ atĩ mauge atĩ marĩhagwo ngiri icio ithano, tondũ mĩaka 5 ĩgũthirwo makĩhagwo ithano, tũkinine ningĩ twanjia another term. Ĩni tondũ Rĩu mangĩ sacrifice, tondũ ndũngiuga to wathire kũu ũtarĩ na ndũngĩhota kwĩĩkĩra kamaguta gaku na kĩ ũfight within one year, no na rĩu ko matina waste time. Senator- Within one year nĩ iganĩte. Senator matihana tawe. Ona ndiuga magona tani. Ah, eh. Aca, ndirauga ũguo. Ndauga atĩrĩrĩ, korwo nĩ manyitane rĩ, mauge atĩrĩrĩ, our mission or our goal nĩ kũ ensure MCAs nĩ marĩhwo wega nĩguo tũhote gwĩka oversight ũrĩa yagĩrĩire. MCAs ward fund yao nĩ I mean, nĩ yongerereka na nĩ yatuĩka depend, yani ĩrĩthia kwao direct. Korwo nĩ mission ĩyo menayo rĩ, they could have achieved Ĩni tondũ na mekire plan na mateithie, mere senator tuteithie. Tondũ niĩ ndĩrakĩrikana magĩũka kũrĩa Senate na ngĩmatwara nginya kwĩ the devolution committee, tondũ ndendaga ũrĩa niĩ megwĩka atĩ fund ciao igũkorwo kĩ separate, maigokaga kwao direct na mĩcara yongererwo, tondũ njũĩ nĩ matinirio nĩguo ĩke atĩ ĩtuĩke times two. I mean, anga mahirwo half ya ũrĩa Iria maheagwo. allowances nĩ cianyihio by Yeah, half. nĩ cianyihirio. Koguo that's what now you should be fighting for, na makĩhũthĩra maseneta mateithanie nao. No matikona seneta agĩũka gwĩka ũguo, kũrora, kũmateithia, kũmera haha hatirathiĩ, ti nĩ enemy yao. Ndiatikania nawe, tondũ hatirĩ bata. Oversight nĩ ĩkoragwo ĩ ya gũka mũkarora, mũkaiga atĩrĩrĩ, governor araigire nĩ eka ũũ na nĩ eka ũũ na nĩ mahuti kĩndũ kĩũrĩte. Otherwise hĩndĩ ĩrĩa tũrona nĩ kĩũrĩte rĩ, nĩ kĩũrĩte. It is. Na njĩra ĩrĩa njega nĩ kũgirĩrĩria, nĩ ĩkorwo tũgirĩrĩrie mbeca cia mũingĩ itige kũra. Thank you Ũkorwo in mũno. that committee. Asante, thank you mũno. Thank you. Mheshimiwa, ngwĩciria Thank you. tũrĩkĩrie hau. Kamau, niĩ ndiona tarĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩongerera, na ndakena mũno nĩ Naikuru, nĩ ndĩramĩrora na ritho rĩtha na ndĩrĩthiaga ona no andũ a matereba marĩa mathiaga na barabara ĩyo ya Naikuru nĩ matwaraga rĩmwe ngari ũru mũno. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ, kana nĩ kaũndũ hihi, kana nĩ trend ya Naikuru. Naikuru gũtirĩ hĩndĩ ũngaga ngari ira overlap. Nĩ maigua senator uga ũhoro. Oi, njiuge thank you so much kwanza nĩ kũ invite this morning. Njoke ngeithie andũ akwa Naikuru, nĩ njona ndinamba kũmageithia. Ngeithie andũ akwa Naikuru na ndĩmere atĩ nĩ ngenaga na nĩ njugaga nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wa kũnjagũra nduĩke seneta wanyu, na nĩ njũĩ nĩ muonete wĩra wakwa, na nĩ ndamwĩrire ndikamũleti down, na niĩ no nginya thiĩ na mbere na kũpush ensure Naikuru itũ ndĩgũthiĩ into the dogs. Nĩ Naikuru itũ nĩ tũkũmĩkora ĩrĩ o njega na nĩ ĩkũ-remain ĩrĩ o njega. Nĩguo. Thank Thank you. you. Njoroge. Tondũ nĩkuo mũciĩ, aya maitũ nĩkuo mũciĩ, na gũtũtirĩ kũndũ kũngĩ. Ithuĩ nĩ no Naikuru tũrĩ. Nĩguo. Thank you. Aya, thank you. Njuge nĩ mahĩtia makwa kwaga gũkũhe kanya tũkĩambĩrĩria ũgeithanie. Ũkire Ũnyanjĩtie. Yes, na andũ na njoke njuge atĩ andũ a Mai Mahiũ The arĩa magire na mũkaca ũcio, I'll walk the journey with them. Nĩ ndĩramapromisire ndikũmatigania as a senator wao. I'll walk the journey with Nĩguo, them. thank you. Ĩĩ, Njoroge thank you. nĩwe ũrũgamĩte hinga tabarĩra. Hau niho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Ngai wa muoyo kũrathime harĩa ũthiaga gũthũkũma oro rĩma gũkumia mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa kĩracokeria thutha wa haha nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ, na thutha ũcio uge waku. Niĩ nĩtuonane na mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Kamau, Oi. ndũngĩaga kiugo kĩmwe kĩa mũico gĩaku nĩ gĩkoragwo gĩetereirwo mũno. Ĩĩ, ti ta gũkũ kumagwo ĩ. Yes. Reke tumanie na wakĩroce. Nĩguo. Ĩĩ. Asante. Thiĩ ngarore kana rĩrĩ no ĩrakerũrwo. Ndĩgĩkerũrwo rũcinĩ.